riu hari ari ni akumenyererwo ona ti miaka ya nyina wa ngari kwigarura oro uguo agakuguciria murengeti kayo kanini utumothie kaigwa ndiroka guku ni inganire arokwigarura egarurire wera tondu ingiririo riri na mbuthu ri ndunaigua ki heho ndunaigua heho riu wicoka kurorwo ri ni uhorire uracia te koya wahete ni heho ele wethie arumaigaga ati arakwiriirio ri ndunaikia you never kicked the bucket na kaucio ni arakwire kiega ucio akwiriirio riri akomire he died in his sleep watuirio gukoneka ni nyina ngari tu egarurire agithie naki na murengeti na nikio ndakwirire he miaka iri kinya uri kona murengeti waku nake wake na mwiriri uyu umwe tondu we riu uri kunjoka hana wakaguku tondu urethiurukirira murengeti u watigia irio rotu aigo kaheho kanini kaigana agarethire ndona muthoni arenda ndiu kana arenda ukiumagara ngwiciria nĩ iguĩte rĩtana rĩrĩa rĩa mũigai wa Njoroge no ngirĩtie brother yake andĩkwo gũkũ agĩciarwo ndarĩ oko nĩkĩ ararega kwandĩka kĩ karatathi nĩgetha ndĩhũgũra njage gũcokana mĩaka ĩrĩa ĩho rĩu gũtirĩ ũndũ ũtangĩkumĩrĩra reke ngwĩre kwĩ mambagia kũhenũkwo nginya nĩ kũndũ by the way mekĩte iũndũ marĩ ihĩ ũkoraga kũndũ hihi andũ kũgũrũ kana something ũkaigua kũgũrũ kũu nĩ kwarurumũka ũkaigua mũthuri ũcio akiuga kũgũrũ mũndũ ũcio akiuga nĩ mĩaka tondũ he kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo wear and tear even in your body that it is happening rĩu ũcoke ũgĩturanĩre rĩu na old age ũcoke rĩu on top of that ũturanĩre na maũndũ marĩa ũragerera tarĩu no ngĩrora kana tell you something na no nyende ũrore wega mũno kũririkana maũndũ harĩ we nĩ kũrathiĩ rĩu gwĩkĩte atĩ nĩ ũrabatara kũririkanio ũndũ kana ũndũ ũngĩ ũkaigua na ndũrĩ wa ũigua twarithie ndeto icio rĩ na nyina ngari au niĩ ndũrĩ wanjĩra ũguo niĩ ona ithe tuwe nginya wanjĩrire ona nona rĩ nĩwe wanjĩrire haya ndakĩruta ndeto icio kũniĩ thikũ ici niĩ nĩndaririe ũhoro ũcio na twaririe na ũkĩnjĩra nginya nĩwekona nona na ũkĩnjĩra rĩrĩa ngakinyĩrĩrwo rĩ nĩ ngekona haiya nĩwe waheire maũndũ macio ona ngwakeire namba ya mũndũ ingĩaria nake haiya koguo rĩu waiga tũgathiĩ rũciũ rĩu no ngarũrire tondũ hena mũndũ ũngĩ ngwĩrĩte nĩ tũkonana rũciũ ndũrabatara appointment cia mĩeri ĩrĩ atĩ kana next week nĩgakwarĩria next week na gũkararia ũgĩkararagia piũ ũgũkararia proper ũkaiga niĩ ndwanjĩririe ũndũ ta ũcio niĩ aca niĩ ndwanjĩri no nĩ werirwo nĩ kwaga kũririkana tondũ you know there is a lot that is going now through your head thaa ici tũraria na nĩ ũramenya ona no tũraragia nawe haha ũkirakirĩte ũguo gĩciria atĩ no kũhorera message yaingĩra hau ũkona nĩ ya thukuru marakwĩra ũhoro wa bithi ya tamu 3 marakwĩra tondũ tũtikenda kũgiana nawe tamu 3 na nĩ tũĩ nĩ ũkũrĩhwo rĩ nakinya tamu ĩno matirĩ makaigeranio atĩ matiĩkĩte igerio na aragũtũmĩra atĩ invoice ya school fees ya tamu 3 exactly ukirakirite ningĩ ũkaigua iũndũ ukirakirite ũkaigua iũndũ no you know there is a lot there is a lot that is going on ya mũndũ ũmwe tu gũkorwo atĩ nĩ ũkuĩte kĩ mũrigo ũcio nĩ ũkuĩte mũrigo ũcio na nĩ kũrĩ amwe mũndũ aumaga tu atarĩ na kĩrĩgĩrĩro ndarĩ na mũbango tondũ ona rũciũ ruo rwenyewe ndaramenya nĩ nakũ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa maingĩrĩgia kũbangĩte magakorwo na nĩ mekire atĩa nĩ matinatwarana na matinahinga nĩũrageria kuona rũciũ uma na maũndũ maguo marĩa ũkũbangĩte ũmũthĩ matinahinga ona maira mũndũ unahota kũhingithia rĩu agĩkora rĩngĩ na rĩngĩ ũguo nĩguo kũragĩthiĩ no rĩu mũndũ ta Mũthoni ndarĩ na maũndũ maingĩ rĩ rĩu ũngĩmwĩra mweri
tuge mweri wa kenda mweri inya he handu mugathie ndurabatara kumwira ringi aca already ni amenya riu na hakiri ciake ni cia seti ucio ni seti riu urabatara gwikara ukiririkana gwe every week ni amenya ni mweri kenda ni mweri inya ukamuria wari wa kenda kana wa 10 ukamuria atiriri wanjirite niki turathie gwika thiria kwirira muthenya wa uthoni wakwa na he mundu ungi ukunje gai by the way tamaka niguo ma wanjirire uguo ndaririkana ndirariganirwo ona ne kiogo wandirikania tondu he mundu ungi tuma na nyuma ndimu confirm tareke menyo ra tugwika hau menyo ra tugwika na ti kwenda aca nĩ maũndũ marĩa me mũtwe ti kwenda wĩna gũkũ ũreciria ũhoro wao ũyũ maũndũ maya ũgeciria maũndũ maya rĩu you end up forgetting so nĩ kaũndũ gokaga na age Muthoni onake no agakinya hau na ti kũraihu we hagĩkinya rĩ Kenya gwatuĩke ĩgakorwo ĩgĩtonga kana ndinaigua ũguo ĩrĩ matiugire ũguo no iguri horo cio ati Kenya gakoetwo tatu he horo cio Muthoni kwina riri kuma na ni kigomano ni kuma na kigomano kuria State House yes egia turari na Vision 2030 itigetie miaka ena wanyita riu kuma hau ri gutwikire turahuthira trillion cigana was it 5 ngurarene I think it was around 5 trillion yes Kenya kwandikwo tu ati nä ndongu ona å cio tu tå rabatara maigire tå rabatara gutikire na maå ndå marä a makä roragwo na må gä coke ngwä cia må neane kä rä a na mathirä tå korwo tå gä kirigä ngwä cia nä tiririoni 5 tå nengere å rä a wandä kaga kacima ciakä icio ti murungura gå kä hakana njiguire ta iranengerwo å rä a å randä ka gå kä hakana nginya kå kirasi mayo maugire nä twendike yuma nä mbeca icio rä ibatiĩ cihũthĩke for development tå kinye hau iria igå tå ma Kenya ĩtwo ikinya first world trilioni 5 nä trilioni 5 trilioni 5 icio kä rä na andå mena icio mangä tå nengera icio na ndä cia no anga cia ndora tondå ta rä u kiti ä no yakä rä a rä kiti ä no ĩretwo National Infrastructure Fund ĩrĩkengwo kå rä ici mbeca ta icio icio irarä ta icio I tend to think that was the thing irarä ici mbeca ta icio trilioni 5 ndora no anga ndora ti Kenya shillings ndora trilioni 5 ndiå kå rä a tå ngä ciruta nikio rä u tå rerwo rä u nä getha koguo tå tigakinya tondå na Elon Musk rä Elon Musk akä rä na ĩmwe ni Kenya shilling Kenya shillings icio no tuone budget itå ĩragä å ka budget ĩragä å ka 3.9 na rä u ä rokire 4 point something trillion na nä twä ragwo kwä na andå mangä hota gå tå rå gamä rä ra ka budget kau gaitå exactly må ndå individual haya marauga atä ata twä re hau mbeca icio rĩ cina 3 foundational pillars koguo kwina infrastructure energy generation na agriculture and irrigation na human capital and education human capital ni uhoro wa gutigirira andu ni marakiruta mawira na mawira meku na githomo no we ukirora bururi uyu witu nyamu turamienda ri ngoge turamienda by when jigure ni 2050 2054 nyonire kindikia kiuga ni 100 years no hena haria tugukorwo tukinengerwo riri certificate ya kuga ithio twikiria twe bururi we first class yes I think it is around 2050 ni hau uguo Muthoni na no wega tuikarite tumenyete uguo nigetha ona ngigithiaga mbere ri ukamenya ria watiga ni magateithia ukamenya wina andu marongoreirie 2050 kwa bado 2063 ni na 2026 tuturanĩire na mũigai wa Njoroge na thuria maikarĩte haha no kĩama gĩkorirwo nĩ gĩkaringwo mĩaka ĩngĩ 37 ĩni no mũkorwo mĩaka 37 ĩni ndũngĩkorwo ũkĩigua ndikaenjoy ndũngĩkorwo ũkĩigua ona ndũkamenya nĩ gwacainwo
Ndokamenya kana nĩ gwacainwo. Nĩ mũgakorwo kuo. It's not 7 years. Mĩaka 37 mĩaka mĩnini Muthoni. Ona ũtagĩkinyĩtie mĩaka yothe ĩno. Ti mĩaka mĩnini. No nĩ Ngai ũkĩheanaga mĩaka. Tondũ mĩaka ti kũrĩa na gũikara thĩ. Mĩaka nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũheanaga twĩ na andũ mena mĩaka na itata cũcũ wa ũrĩa rĩ. Wa Ndirangũ rĩ. Ndarĩ na igana rĩkĩ. Narĩ okuo. Na nĩ ara enjoy life. Ũngĩkorwo hana oro ũguo rĩ. Ũkorwo ndũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ we ũrenda kũmenya rĩ. Bata no kwĩrwo Mikaeli hau rĩ. Akangũgeithie. Geithaka. Ati orake Ndirango ko we fine. Ati auga nĩ agakũrehera ngũ. Ngai! Mĩrigo igana. Mũraika nĩ okire. Ũkamũgeithia. Mũraika Mikaeli. Ũguo ndũkamenya bũrũri ũgĩcaina. Ndũkamenya bũrũri ũgĩcaina nyamũ ĩyo. Cũcũ wa Ndirangũ no amenye. Tene gũcainirwo atĩ nyamũ atĩ bũrũri wa Kenya atĩ no atuĩka developed. Aca. Na ndarĩ na thĩna nĩ ũrathana nginya bũrũri ũyũ. Let me tell you. Maũndũ mangĩ is just ona ũngĩrora bũrũri ũyũ ũthiĩte na direction ĩrĩa ĩtĩkĩte. Some of these things as of now we might just take them as wishful thinking. Yes, ũguo tu na tũrĩkie rũgano rũu tũrĩkĩrie hau. Tondũ we are not on the right track. No, we are not. Even as we are speaking, we are not on the right track. We are not on the right track. Thaa ici tukiaria kata. Thaa ici. Tondu we ni twarangagia na andu here and there. Mundu kindu tureta kindu ta 90% ya andu aria mena kindu gitagwo container cia mirigo cie port. Gutire mundu urahota guciruta. Aca. Gutire mundu urahota guciruta. Na ndirokire handira kwira. Na hingo ciothe KRA marakwira ukatwarane ukaitwarane tuone solution ni iriku atiriri solution ni ikiririku angikorwo murigo wakwa tene urandihagia 900 riu uretia 3.5 turaraniria kiri hau tungiaraniria ki muthuri ko uranjira atiriri murigo waku ri no woka 1.2 koguo no wanyongerera 300 no njuke twaranirie no riu uranjira horo wa 3.5 we are talking about a difference ya 2.6 million irio renda iria ni itari turaraniria ke. What are we talking about? Atiriri, I will forfeit that. Sikare. Na ciaikara ria murigo ucio atuika no waikara ri. Twina andu mandikitwo. Kwina andu kaikomboretwo. Kwina thitima irihagwo. Na githĩ tiguo? Maundu maya mothe they collapse. Tiguo. Koguo turathie na mbere bururi uyu uhinyite andu aria marahura biacara thini wa bururi uyu. Turathie na mbere bururi uyu uhinyite mundu wothe mwandike. Mundu wothe especially mundu ina payslip bururi uyu ndari akoma na thayu. Aca. Ndari ona thayu. Na no the most unfortunate thing ni andu agukira makariganagirwo atiri andu ani maririkanaga. They remember maririkanaga wega muno ati ni nengagwo housing levy tutaiguithanirie na mundu tutaiguithanirie nditiguo no kuingira moingirire payslip ni moingirire mukindindekereria ni mwendeheria kindu gitagwo SHA gitarandeithia. You are getting it. Ni twokire nyamu no itagwo NSSF aka NHIF NSSF wanyita ukinyongerera ndwanjariirie tutiaraniirie nditiguo maundu ma mothe andu ani maririkanaga na munyandiki gutire kindu aria njoka kunyongerera ndari kindu aria nyongerera ona kiria aranjira ni tondu ati biacara ni cokete thiri ni ekunenga ni ukunyihanyihiria mucara nditiguo so maundu ma andu makiraga mageciria matiraririkana ni kuri na mundu biacara yake thaa ici yathukire na yathukire ni tondu wa policies iria thirikari no yambiriirie mundu ucio ringi akaremwo ni kuriha nyumba. No ndagwirie ngikwira atiriri the most unfortunate thing ni ati ni kuri andu matathikagiriria they don't listen. Na ni kuri andu mona maica mario mega no makariganirwo atiriri mundu uria riaga na giciko ndaririkanaga uria riaga na moko ni akagatia ni arahia na mundu uria wikariire giti ndaririkanaga atiriri Ngai ucio amuheire giti no we ohete ucio ngimugeka wanyita niguo they don't. Riu ona
icio 27 icio waciĩta kĩ nĩ tweka 37 37 namba nene ĩrĩa ĩkũu ũguo leadership ĩyo rĩ it won't be there. Yes, ona arĩa marĩ architects akĩrĩa vision 2030 some of them are not there. Yes, na ona materialize matiũkorwo ho na no wega thirikari tũikare tũcoke ho baranginyo twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa twarĩizire ma 2030 nĩ marĩkũ mahingĩte ni gani ambayo twĩhingĩtie marĩkũ. Yes, mahĩndĩ ĩyo twarĩ o gũkũ tũkĩaria ũhoro wa 2030 na tuonaga mĩaka ĩyo tetagakinya onaga ĩkũraihu mũno onaga kũraihu mũno no reke tũgĩeterere haha ũguo tũikarĩte mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na ũma ũkorwo hau nĩ mũthoni korwo nĩ mĩaka ĩrutaga wĩra tu nĩ aramenya atĩ ena mĩaka ĩyo no akorwo ho niĩ nawe okorwo nĩ mĩaka rĩ no menye he kĩndũ gĩtagwo life expectancy ya Kenyan he hĩndĩ yarĩ mĩaka 37 nginya mũtigaire ũrĩa akĩina rwĩmbo akiuga tũrakwenda 32 years ta nyenje arora life expectancy ya Kenyan hau nĩ igana as we are speaking because there is I think it is there kũhĩtũkĩra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo bureau ya statistics. Yes, maigaga life expectancy 64 to 68 years. Twakorwo kuo go tũikĩtio champion ĩna tũtikona kĩoneki kĩu ya Ngai rĩu nĩyo rĩu tũgakorwo nyamũ ĩyo kindi kĩaria ũhoro wayo ithuĩ no tũkorirwo rĩu twetereire bonus ya Ngai bonus ya Ngai na kũu tũkaragia na raikona ithu ũgakorwo ũkĩgeithia mũraika hau waigĩrwo kamera teno mũthoni atũigagĩra harĩ ũkorwo nĩ wageithio nĩ mũraika mimaĩ nĩageithĩke